Mũrĩega eroreri, nĩ ndamũgeithia na nĩ ndamũnyita ũgeni kĩhunguro gĩkĩ gitũ kĩa Ruth na Mary kĩa YouTube channel njĩtagwo Ruth. Ngwĩhoka nĩ mũraririkana ũrĩa twathomire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Last week twathomire ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na ngwĩhoka nĩ mũraikara mũkĩririkanaga na mũkĩririkanagia ciugo iria twerutire. Ũmũthĩ tũkwĩruta ũhoro wa ciugo iria citũmagĩrwo thĩinĩ wa Gĩkũyũ. Kwandĩka, kwandĩka. Rehe, rehe. Kũrehe, kũrehe. Rora, rora. Kũrora, kũrora. When you want something. Enda, enda. Kwenda. He, he. Kũhe, kũhe. When you're going to buy something. Gũra, gũra. Kũgũra. When you are removing something. Kũruta, ruta, ruta. Kũruta. For singing, when you want to sing. Ina, ina. Kũina, kũina. Teng'era, teng'era. Gũteng'era. For example, you are going for a marathon. Gũteng'era. Rĩa, kũrĩa. Yeah, remember the last lesson we talked about eating out. Oka. Gũka. Oka. Gũka. Rũgama, standing up. Rũgama. Kũrũgama. Thiĩ, thiĩ. Gũthiĩ. Thambia, thambia. Gũthambia, gũthambia. Hũra, hũra. Yeah, like for example, when you are cleaning clothes. Hũra, kũhũra, kũhũra. We have come to the end of the lesson today. I hope you have enjoyed it. We look forward to seeing you next week. If you have not subscribed, please don't forget to subscribe, to like, to comment, and share the video. We like to share to as many viewers as possible. Tigwoni na wega.